tondu no ithuĩ twarĩ haha gũkwĩra kahĩĩ wa mbũi wa mũturi nĩ karwaru na mũgĩkendithĩria kũhona kwa naihenya, tũtingĩkĩriganĩrwo nĩ gũcoka o haha gũkwĩra atĩ Wambui nĩ atangathĩte atĩ CJ rĩu nĩ araumire kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa ciana wa Gertrudes kũrĩa arakomete thutha wa kũheo rũtha thutha wa kũigua wega. Dr. Wambui ararekereirie mbica ici cia CJ e mũciĩ na arandĩka atĩ ndwari ĩyo nĩ ĩratũmire CJ athĩnjwo handũ o hanini tu ĩrĩa ĩtagwo minor surgery, na arandĩka atĩ onakorwo ruo rwa gũtemwo kũu rũtithirĩte biũ, atĩ Ngai no mwĩhokeku. Nĩ aragĩcokeria andũ othe arĩa marendithĩirie CJ kũhona kwa naihenya ngatho, arĩa nĩ hamwe nawe ũthikĩrĩirie, icio nĩ ciaku ciamũkĩre. Na oho Wambui nĩ aracokerie nũgũ ici ngatho, amu onacio nĩ ciranyitire itemi rĩa gũcanjamũra CJ ekuo thibitarĩ. Wambui akiuga atĩ cioka kuona mũriũ rĩa mbere, CJ aciheire marigũ areheirwo nĩ cũwe mena Wanjikũ wa Gĩtonga, na hau magĩtuma ndũgũ ũũ atĩ a Wambui mainũka nĩcio ciokaga kũmũikaria nginya hwaĩ-inĩ, nacio cikainũka kwao. Mũthenya ũyũ ũngĩ cikaroka atĩ ona nĩcio ciokĩririe CJ toro, nake agĩcihe yogati na keki. Rĩu Wambui agakiuga atĩ nĩ agegetio nĩ ũrĩa Ngai ahũthagĩra ona nyamũ kwĩgocithia.